Na nĩ ndakena nĩ tondũ wa kũmuona. Of course, mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ kũru mũno barabara-inĩ. No rĩu ngwĩciria barabara nĩ njega, kana kũhana atĩa, Pastor Jane? Mbere nĩ wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega na ndĩ na thayũ wa Jesu. Ĩ na ngakena nĩ muoyo. Ah, karibu sana. Asante. Barabara nĩ njega kũ mũkũgeraga? Ĩ, bara citiuma na thĩna at all. Ciuma njega biũ. Ĩ. Na inyuĩ mũtihutĩtio na njĩra oro na ĩmwe nĩ maũndũ maya ma mĩiyũro? Ma mafuriko ca tũtingiuga ithuĩ tũhutĩtio, no rĩu nĩ rĩrĩa twakĩigua andũ na ikuru nĩ ahutie tũkĩrĩ o kĩndũ kĩmwe. No ũgũcakaya. Ĩ, no tũgũgĩcakaya nao. Ĩ, but otherwise na gũkũ Mathare ithuĩ tũtihutĩtio. Ĩhĩ. Asante sana. Ngai amũgitĩre na thengiũ nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu. Karibu sana, Pastor Julius, nĩ ndakena gũkuona. Yes. Na nĩnjũĩ no mũrakĩhunjia Jesu. Tũtiratiga. Tũigire we are not retiring. Gatagwo Bolelo. Ai, gĩtagwo ũguo. Kagĩra mũno. Korwo nĩ cia atumia. Nĩguo na nona gathakara nginya nona nĩ kahe rĩu. O sawa, nĩ twĩgetagia ũguo. Wĩ smart. Nĩ thengio. Karibu sana. No mwaka twatuĩka smart. Ĩ toguo. Kũ represent smartness ĩrĩa ĩ gũkũ thĩinĩ. Nĩguo, nĩguo. Ya, Thank you so na much. mũgĩthi na Jesu no arahunjio kũrĩa. Piũ. Ĩĩ. Tũtiratiga. Na mwana mweke rĩ, mũnyũnganĩrie nguo na hau hanyu mũige One. mũige Shelter of Love. Ĩ. Kũrĩa JCM nĩ tũhingũrĩte kuma ũmũthĩ. Andũ matũrehere irio na nguo. Kũrĩa Kamuru, kũrĩa corporation, andũ nĩ marakuirwo nĩ maĩ. Kũrĩa gũgwĩtwo Kamae nakuo andũ nĩ marakuirwo nĩ maĩ nyũmba ciao na gũtirĩ kĩndũ maratharire. Andũ matirĩ na nguo na Tũgwĩka na andũ ũguo. matirĩ na mĩrĩngĩti na matirĩ na mĩkondoro. Rĩu mũngĩhoera, mũhoere niĩ ona mũnjigĩre hau shelter nĩ ngwĩgĩrĩra. Nĩ tũgwĩka ũguo. Na andũ arĩa marathikĩrĩria ũmũthĩ na rũciũ na Saturday matũrehere harĩa JCM nguo, onokorwo nĩ iria mwana waku atarahũthĩra, na iratũ Nĩguo. na irio. Mũthenya wa Saturday nĩ tũgacoka Maĩ Mahiũ, naguo mũthenya wa ũmũthĩ na rũciũ tũgũthi Kamuru na tũthi kũrĩa Kamaĩ. Rĩu mũngĩnyũnganĩria cia area yanyu rĩ, nake Hiyo Gatonya tutafanya. anyũnganĩrie anyũnganĩrie kũrĩa nderi cigwo Cia hau. mũnya wa rũhuho. Cigwo Sawa. ha? Haya. Nderi mekũiga ha? No maiga harĩa hakinyuru. Ĩni mangĩiga hakenyuru nĩ ngũgĩra. Ĩ, mũndũ batabu ũmenye wĩna nguo, ona mũndũ atwandĩkĩre nĩ ngũgĩra nĩgetha tũtwarĩre andũ acio aitũ. Hiyo tutafanya for sure, for Asante sure. sana, karibuni sana, pastors, na nĩ mũgeithĩtio mũno nĩ andũ aingĩ arĩa maratwandĩkĩra ndũmĩrĩri makoiga ĩra pastors karibu. Asante. Na rĩu twambĩrĩrie na ciũria, na actually no twambĩrĩrie na kĩũria gĩkĩ: "Hi pastors, nataka mnisaidie. Nikiwa msichana nilipata mimba na kijana niliyempenda sana. No rĩu kwa mũtino mũru alisema hayuko ready kulea na akaniambia ni abort. Nili move on na kulea mtoi and later nili get married na another person. Now the man is back after 8 years, anataka msamaha na asomeshe mtoto wake." Yes. Bwana Gatonye, nĩ he maũndũ mangĩ rĩmwe ona ũngĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩ matiganire 8 years, yes. mĩaka 8. Mwana ũyũ nĩ arĩaga, akanyua na agathoma. Kaĩ onake ararĩ na relationship ke ahingũrie mũrango kwa ex? Nĩ hakĩ harĩa makĩaragĩria? Ũyũ nĩ mũtumia mũhiku, githĩ tiguo? Ĩ. Nĩkĩ mararia irĩkũ na ex nĩguo gũtuĩke atĩ rĩu nĩ aracokire na njĩra ĩrĩkũ? Tokorwo ndahikĩte o haraya nĩ handũ akĩũĩ. Therefore rĩu makahũranĩra thimũ tondũ ĩno nĩ kwaria marĩtie, githĩ tiguo? Nĩ gũkiua nĩ makoretwo makĩaria. Mũtumia ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, tondũ wĩ mũhiku, amba ũhinge mĩrango ya ex. We nĩwe ũrahingũra mũrango. Na ona kiugo kĩa Ngai kiuga atĩ ũngĩhingũra mũrango, nduĩra nĩ gũkũrũma. Rĩu ararehe thĩna mũtũrĩre-inĩ wake kinya kĩhiko gĩkĩ arĩ. Na angĩkorwo no athurie kũhikio nĩ ũcio athurie rĩ, ona maitho nĩ ahinge, tondũ hihi ũrĩa mũhenagĩirie na maneno matamu matamu ũguo ti wega na gũtiagĩrĩire. Ĩĩ. Sure, nĩ akĩregire kũrera mwana na mwana mĩaka 8 nĩ agĩkũrĩte na akarerwo nĩ mũndũ ũngĩ. No gwĩciria ndĩreciria aya nĩ andũ marĩ kĩũndũ-inĩ kĩhana tarĩ wa na in the process ya wana maũndũ magĩtuĩka serious, tondũ nĩ ta ũrĩa teenagers ciĩkaga maũndũ, then consequences. Rĩu no ũkorwo mũndũ ũyũ rĩu nĩ agĩkinya mĩaka ĩho ena twendi kĩndũ, rĩu nĩ akĩigua ai, na harĩa ndiĩkire wega, nĩ ndabatiĩ gũkorwo ngoya responsibility, nenda gũ correct mistake. Bwana Gatonye, a correct after 8 years. Mĩaka 8 na ũyũ ena ti mistake agacorrecta. Pastor Julius nĩ ũtũhe woni wake. Ũ ti mistake arenda gũthondeka, nĩ kĩhiko arenda gũthũkia. Kĩene. Nĩ wĩigu aiguĩte nĩ kuona mũirĩtu ũyũ ndateire rĩ, thũ ndĩagũire kũrĩa ikirio, nĩ agũire handũ hanoru, agathomithia mwana tondũ ndathomaga, nĩ ko araiga mwana ũyũ ndathoma ru batha ithe nĩ oka kũmũthomithia, no hau no tũkĩ reason mwana githĩ ndarĩa kanyua na agathoma, nĩ athiĩ akahe ciake gĩa kũrĩa. Woni waku hana o to ũcio, Pastor Julius? Ngiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ngwĩciria o ũguo harerwo rĩ, nĩ wĩiru aiguĩte, akona mũirĩtu ũyũ nĩ asettle wega, no korwo nĩ athiĩte aka-observe, akona akorwo nĩ kĩhĩĩ kĩ healthy, rĩu akanjia kwĩrirĩria. Ini in fact ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ ũhikanie, ũrere ciaku. Wĩkĩre kĩo. Mwana ũyũ hĩndĩ ĩrĩa akenda akoria, for example, aige aigue we nĩ we ithe rĩ, at the age ya na kũu past teenage rĩ, enda gũgwetha rĩ, enda gũka gwa kũrĩ we rĩ, nĩ oke. No thaa ici rĩ, tiga gũthũkĩria ũcio. Ũcio nĩ mũndũ enda gũthũkia kĩhiko kĩene, na we mũirĩtu tiga kũ entertain. In fact, mũndũ ũyũ nĩ kũ block ũngĩ block. Enda gũkinyĩra rĩ, enda kũria rĩ, nĩ ũrie the head of the home. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ atige kũgera mwena. Tamenya ngoma ĩkaga atĩa? Ngoma ona agũithirie mũciĩ, ahũthĩra disorder, tondũ athire kwĩ number 2 handũ athiĩ kwĩ number 1, tondũ nĩ amenyaga haha ũguo rĩ, it is already out of order gũthiĩ kwĩ number 2. No menya ũngĩenda kuona mũndũ rĩ, thiĩ kwĩ anjĩire igũrũ, nake agũtũme gwĩ number Mena 2. protocol. Ĩĩ. Koguo ũyũ arenda gũthũkia protocol. Mwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrenda mwana rĩ, ongea na baba yao. Ũrie ithe. Ĩĩ. Ah. Ngandĩ ĩyo ndĩgacoka kũu. Okay, tũgũthiĩ na mbere na ciũria iria twĩ nacio. Ririkana mũtaratara wa ndũmũloto nĩ mũtaratara wa gũkũnyitĩrĩra. Tũrenda gũkũnengereria mbeca haha, wĩbanga na ciringi kuma 50 nĩcio ũrekĩra thĩinĩ wa Mpesa. Paybill number nĩ 919155. Tũgathiĩ na mbere na kĩũria: athuri nĩ makoragwo na moods? Ũyũ mũtiganaga e sawa, agĩũka nĩ moods ta cia mũhiki, ndekwenda kwarĩrio, ndũkamũrie kĩũria, aikare o ũguo akirĩte, aburĩte, ndũĩ ahĩtĩirio nũ, ndũĩ ũrĩa mwĩkanĩre, kana homoni ciake hihi ti ta cia athuri a kawaida? Njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ takorwo na moods. Gũtirĩ. Ona homoni gũtirĩ mũndũ ũtarĩ. No menya ona in fact atumia mekĩire ũndũ ũyũ, makonaga tarĩ o makorwo na moods, nao metĩkĩrĩtio gwĩka The atĩ. exclusive ya Ona atumia. athuri nĩ mageragĩra maũndũ, mũndũ akaigua atĩrĩ he maũndũ mamũchallengire during the day, no ko egũtanyaga mbia, athiĩ kũndũ ciaga, kana arumwo, arĩrio ũru. Rĩu ũgĩũka hwaĩ-inĩ ũrakora mũndũ ũhũrĩtwo mbara nĩ maũndũ. Niĩ ndĩ mũtumia rĩ, in fact ngĩamba kũmũhoera, ndacoka ndamũhoera, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ahorerete wega, ndĩmwĩre niĩ ndirakena mamundu maya wĩnamo, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, want to understand, tondũ o ta ũrĩa ũngĩkora kana karakarĩte, no wende kũmenya atĩrĩ, kana gaka rĩ, nĩkĩ karakarĩtie? Ũngĩkora mũtumia waku ena mamundu moru rĩ, no mwaka wende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩũru? No namenya twagire an assumption that wakora mũndũ ena mundi njũru nĩ ciake, na no korwo he maũndũ aragerera. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, ti atĩ mũthuri nĩ abataire gũkorwo agĩkĩ display mamundi hĩndĩ ciothe, na ti wega gũkĩonania ma weakness, ma emotion macio maingĩ, no tũtingiuga mũthuri ndakorwo na emotions. Sure. No nĩ no mũthuri ũyũ, tondũ atumia nĩ mũtiganaga nake rũcinĩ, anga nĩ ahĩtĩirio nĩ kanyau, ũgĩkinya hwaĩ-inĩ ndenda gũkwarĩria. Kĩnyambe nyongere, gatonye, he maũndũ mangĩ, maybe he kĩndũ egũtanyĩte kĩroko kuma kũrĩ we, kĩaga. Rĩu we wa assume that it is normal. No it cause maũndũ ta macio, tondũ you are taking for granted emotions ciake. Koguo rĩu agatinda mũthenya mũgima agĩciria atĩrĩrĩ, why am I being treated this way? Ndaga kũheo gĩtĩo gĩakwa nĩkĩ? Rĩu rĩ, kĩndũ ta kĩu no ĩ cause, na ti wega nĩ tũtige kũ-ignore. Nĩmenya mũthuri nĩkĩo ũrona akĩumia, tondũ hĩndĩ ciothe rĩ, na rĩu ndĩraria as a man, ndaiga atĩrĩ, athuri nĩ mageragĩra maũndũ, no to maignoirwo so much ta atĩ matibataire gũkorwo makĩigua hurt kana maigue me sad. Mũthuri agĩa na ihoru akorio, "Why are you that way?" Ona athuri angĩ, na nĩkĩo onaga mũthuri no mũtigane nake haha, acoke athiĩ eite. Na mũgũthekaga nake hau tondũ merirwo atĩrĩrĩ, hithagai mudi cianyu. Tũtiraiga atĩ monanagia handũ hothe, maigua kũrĩra makarĩra, maigua kũrakara makarakara, na angĩkorwo wĩna mudi, handũ ha kũgĩa mudi ũgakĩaria, ndũgakire, but it is good also to accept. Haya, tũgũthiĩ he Pastor Jane tondũ ona woni wake kawĩ tofauti o thutha wa gũtithia hanini tu. NIBS Technical College. Gũkũ NIBS ũrĩ na mweke we mũrutwo gũtrain skills na world class facilities. Mũciari, ĩno noyo college ĩrĩa ĩngĩkũhe value for your money. June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi ingĩ nyingĩ. Tũcerere campus citũ: Nairobi Campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na Railway Station roundabout; Thika Road Campus, Ruiru Kibo, ona kana Ongata Rongai Campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Thaka Pepeta na ũhotane mamirioni ma mbeca hau hau. Weyandĩkithia no thake na Aviator nĩ ũraheo beti 5 cia tũhũ harĩ thikũ 5. Kũmenya makĩria, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Haya, reke tũcokererie o rĩngĩ, no na tũtanacokereria, Vital Animal Health nĩ athondeki na endia megatũ a cumbĩ na irio cia mahiũ, na thaa icio nĩ makũreheire cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũretwo Vital Maziwa. Reke njũke ngũtarĩrie wega ũhoro wa cumbĩ ũyũ wa Vital Maziwa. Nĩ thaa 2:35. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Equity. Maũndũ ma back to school mendaga gũbangwo tene. Rĩrĩa watũmĩrwo bithi kuma nja wa bũrũri kũgerera Western Union, Ria, MoneyGram, Transfast kana Halo Paisa, ndũkarigwo ũkũ withdraw atĩa. Cera bengi o yothe ya Equity ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe na nĩ ũgũteithĩka. Equity, your back to school bank. Mwarĩki wa wonjoria. Meharĩrĩria ma kĩgomano kĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ũrĩmi-inĩ no mathiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Kiprono Rono augĩte kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa gĩgathiĩ na mbere tarĩki 12 kinya tarĩki 14 mweri wa gatandatũ nĩ kĩgucĩrĩirie kambuni makĩria ma 175 kuma mabũrũri 25 thĩ ng'ima. Kĩgomano gĩkĩ gĩthiaga na mbere o mwaka, koragwo na arũgamĩrĩri kuma mabũrũri maingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Is to improve our farmers' income using technology and innovation. This event has been, we have received a high number of participants, unlike the previous event. As we talk now, we have over 200 exhibitors have registered and have shown their participation during the event. Wendia wa maguta na indo iria ciumanaga na maguta kambuni-inĩ ya Shell nĩ ũracokire thĩ na mũigana wa ciringi birioni 36.49 gwĩkinyĩria mũthia wa mwaka mũhĩtũku. Wendia ũyũ ũracokire thĩ na gĩcunjĩ gĩa 13% amu mũthia-inĩ wa mwaka wa 2022 kambuni ĩno yendetie maguta ma mũigana wa ciringi birioni 221 ũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku rĩrĩa marendirie maguta ma ciringi birioni 243.87. Ũndũ ũyũ ũraumanire na kũhagũka gwa ciringi ĩkĩringithanio na ndora. Kambuni ĩno ĩrendirie maguta rita birioni 1.342 mwaka mũhĩtũku, naguo mwaka wa 2022 mendetie maguta rita birioni 1.49. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ, ngĩkwendera wandandũku wonjoria-inĩ waku. Citagwo Gĩkama wa Mwaũra. Kameme kayũ ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Haya, gĩtũcokererie na mũrĩmi ũririkane cumbĩ mwega wa kũhe ng'ombe yaku ya iria wĩtagwo Vital Maziwa, na no ĩgũretwo Vital Maziwa tondũ wahe ng'ombe ĩyo ũrakama, ng'ombe ĩno nĩ ĩkũruta iria ũrĩa kwagĩrĩire. Vital Maziwa nĩ cumbĩ wĩna ũiganĩru mwega wa indo cia bata ta copper, zinc, selenium na calcium. Calcium nĩ ũĩ nĩ ĩtũmaga ng'ombe yaku ĩkorwo ĩna hinya wega, na wanakĩigua ng'ombe atĩ nĩ ĩraciarire kana ona hihi ĩtagĩciarĩte, ũkaigua ng'ombe nĩ yaga hinya, nĩ yagwa, tondũ ng'ombe no gũkamwo ĩrakamwo, indo ciothe cia bata no kuma ĩroima, gũtirĩ kĩndũ ĩracokia. Nĩkĩo arĩ wega kũmĩhe cumbĩ ũyũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa Vital maziwa kuma kũrĩ athondeki a aya metagwo Vital Animal Health. Ũririkane wenda moimĩrĩra mega nĩ wega kũhe ng'ombe yaku mũigana wa gramu 100 nginyagia gramu 150 oro mũthenya. Haya, tũcoke ciũria-inĩ. Ũyũ nĩ mũthuri ũkaga ena mudi, ndekwenda kwarĩrio, ndũkamũrie kĩũria, akire ũguo aburĩte. Mũtumia aroria kana homoni ciake kaĩ ci cia mwanya ka itarĩ cia athuri arĩa angĩ. Pastor Julius aroiga for a long time andũ nĩ makoretwo makĩciria mũthuri abatiĩ gũkorwo na moods. Pastor Julius, Pastor Jane. Niĩ ngaiga atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩmenya aragerera kĩ na ndiũĩ anjirie rĩ kũgĩa na moods. Nĩ hau nĩho nĩ korwo nĩ mũndũ ũtũire ũguo no tũkiuge hihi ena ka malfunction kanini, ena ka estrogen gakĩingĩhire. Nĩ ngiuga atĩrĩrĩ, rwĩrunagĩra harĩa hahũthũ bwana Gatonye, na ngwĩciria mũndũ acekete harĩa hahũthũ ĩ, tondũ pastor iga atĩrĩrĩ, no athi na kũhi nĩ agire wĩra, nĩ agire kĩ, na nĩ athuri matirutaga inegene na kũu nja manegenania kana kũu kwĩ boss marĩhaga mũciĩ, nĩ rwĩ rũraunĩra harĩa hahũthũ. Namba tu no akorwo atĩrĩrĩ, akuona akaboeka. Gĩtũmi nĩ simple, tondũ nĩonete ũrĩa ngoro yake yendete, koguo nakorwo akarigwo ruo arehirwo nũ gũkũ. Hirona ũngĩhingũra meciria make korwo nĩ marekondagwo magekĩrwo karendio rĩ, meciria marĩa kwagĩkorwo hihi nĩ maingĩ mũno, tondũ maũndũ mamwe gũtingĩtuĩka o hĩndĩ o hĩndĩ wĩna moods. Mũtumia ũyũ gũtirĩ hĩndĩ ekĩte ũndũ mwega, mũthuri ũyũ ainũka o hĩndĩ ena moods. Nĩ kuga either rũĩ rũu harĩa hahũthũ ena mbara na nja cimũritũhĩire, na icio nekwenda makĩarie, kana ena mũhiki ũngĩ na ruo nĩ ũmũboete, akufukuze hakwambii toka. Koguo ũkwenda warie na mũthuri ũcio ũmwĩre maũndũ nĩ merĩ, njĩra niĩ kana nĩ ũngĩ wonete kana nĩ thĩna wĩnaguo. Nĩ maũndũ no macio merĩ. Angĩkorwo na thĩna rĩ, magĩcee makĩmenye njĩra. Angĩkorwo nĩ ũngĩ akĩonete rĩ, akĩmenye rĩu gũgũthiĩ atĩa. Ĩĩ, tondũ usually kwanja mũthuri ĩkanona mũndũ ngoro yake yenda, akorwo very rude kwĩ mũtumia. No specifically nĩ ta mood ici iroka hwaĩ-inĩ akiuma wĩra, so most likely nĩ kĩndũ hihi nĩ struggle enacio, tondũ aroiga atĩrĩ, mũtiganie na mũndũ wega agĩũke na mamood. Hihi hena kĩ ara struggle nakĩo. Oguo ndaiga athuri ĩ, no ningĩ mbona Gatonye, reke njuge, reke ndige kũmwĩtĩkĩria mũno, tondũ yes, ona athuri aingĩ mũno nĩ ũkuona gũkũ taũni gũkũ gũkomagwo wa Jivanji, kwa athuri aingĩ mũno mabutirwo mawĩra kana mawĩra magĩthira, na ndendaga kwĩra mũtumia nĩ ndabutirwo wĩra, tondũ nĩ aretigĩra gĩtĩo gĩake gĩtigathire. Koguo ũrĩa mekaga rĩ, mathia makoma kũu, hwainĩ wakinya makainũka. Hihi nĩ mũndũ ta ũcio aragĩra handũ haritũ na nĩ aretigĩra gũkwĩra, tondũ angĩkwĩra hihi gĩtĩo gĩake nĩona nĩ gĩgũthira. Koguo haha nĩ mũtumia ũkwaria nake amũrie, tondũ otherwise ndingiuga nĩ ũndũ normal atĩ o hĩndĩ o hĩndĩ mũndũ ainũkaga na moods. Ndingiuga nĩ ũndũ very normal, no. Wona thĩ ũguo oiga, nĩ kũrĩ arũme aingĩ maragerera ma struggle, silent battles, mũndũ akirĩte ũguo no mbara ĩrĩa enayo. Alafu namenya athuri rĩ, athuri matiaragia, mageragia gũcaria solution thĩinĩ wa hakiri ciao. Koguo solution ĩyo ya na kũu hakiri-inĩ ciao rĩ, yaga gũka rĩ, we ndarĩkwĩra, tondũ nĩ areanalyze ingĩra mũtumia ndĩ na wĩra, aka analyze kana nĩ ekũhota kũhandũ kwagĩrwo gĩtĩo kĩu, ageciria ĩ ingĩkomba kuma kwĩ mũtumia mbeca, acoke anjĩre ndirĩ, ngũhandũ rejection ĩyo atĩa? Koguo rĩ, nĩ tuge no ta ũrĩa ngari wonaga ngari yakia matawa rĩ, enda kũmenya nĩ kĩ kĩũru. Tia kũjudge mũthuri waku na mamudi. Ikara thĩ na ũkorwo wĩ na wega, ũmũrie atĩ, "What is going on, my husband?" Na wahota kuona ĩkwĩra maũndũ ũrealize no kona nĩ wĩra ũmũrehete thĩna. Ĩĩ. Okay, I agree. Mutumia nĩ kuonania we mũthuri oka na mamudi nake aramũne make, rĩu mũciĩ ũcio ũgatuĩka mũciĩ wa mudi. Wa rĩu mamuds. Rĩu gũtirĩ mũndũ wega. Anyway, my family nĩ ĩraningĩra atĩ ndikahikie mũirĩtu ũrĩa ndĩrenda, atĩ ena maũthĩ ma mũndũrũme. We nĩma ndarĩ na ũndũ wĩhoana wa ũtumia, onake araragia na mbĩci biũ. Rĩu kwanja baba aigua atĩ nĩ stage manager wa matatũ cia gwitũ, aranjĩra atĩ ũcio ndahikia ngũikarĩrwo ta gĩtĩ. Nĩ kuga atumia arĩa meicoka ta cia arũme matingĩhika? Mami aroiga ũyũ ti wife material. Reke njuge atĩrĩrĩ, gũtuĩka mũtumia mwega, bwana Gatonye rĩ, ti maũthĩ. Ona gwĩ tũmwe tũkoragwo tũhana kĩndũ na gĩthũngũ gĩtagwo spring chicken. Ĩ tũcũa. Broiler, broiler. Minji tũhana ta broiler. Na kwĩ angĩ makoragwo mahana road runner. Nĩ kũrĩ ici cia, nĩ kũrĩ tũ broiler na kũrĩ ngũkũ mĩthemba ĩno ĩngĩ hingagĩrwo nja koge komũ tũ Road mĩthemba runner nĩ kĩrĩa mĩingĩ. gĩthiaga. Kĩ road runner, ĩ. Gacogoo karĩa gakoragwo na kanyatha. Reke njuge atĩrĩ, thĩinĩ wa ciothe rĩ, wahota gũkora hihi ũcio thĩinĩ wake, to gũtuĩka mũtumia ti ũthiũ na ti maco, na tondũ nĩ amwendete rĩ, wona akĩmwenda nĩ onaga maũndũ macio mothe rĩ, ahota ũkoma thĩinĩ wake nĩ mũndũ wĩna kĩo, na wĩtĩkie mũndũ wĩna kĩo nĩ mũndũ wĩtũmĩte. Acio ingĩ, acio tũ spring chicken ta mere matirĩ na wĩra ĩ, athiĩ akamanage stage ya matatũ, ekwanjia gwĩka ndwara ũyũ. Ũcio nĩ mũndũ mũngĩtonga mũno nake. Ngũre mũthuri ũyũ, ũcio ndarĩ na magigi ma wĩra, na tondũ nĩ ũmwendete rĩ, no atuĩke mũtumia wa bata mũno na gũikarĩrwo nĩ mũndũ ti tondũ nĩ aragia na base. Sure, that one is true. Gũikarĩrwo nĩ mũndũ ti tondũ atĩ ahana mũndũ rũme. Gũikarĩrwo nĩ mũndũ nĩ tondũ mũndũ ũcio ena ũru wake ngoro, na gĩthũngũ nĩ wicked. Na ũhota gũkorwo kairĩtu gathaka mũno, no ndũramenyaga kũhũthĩrĩire kĩ, tondũ ona arĩa mathiaga makahũthĩra indo iria mahũthĩraga rĩ, ona ti andũ ũngiuga hihi no ahũthĩre. Koguo ingĩkwĩra atĩrĩ, angĩkorwo ũcio nĩwe ngoro yaku endete rĩ, tiga ũtinda ũkĩũria opinion, tondũ watinda ũkĩũria ng'ania we no wonaga ng'ania atĩa, okorwo maũndũ makũrage ngoro. Na njuge atĩrĩ, ngoro ĩrĩa kĩrĩa ĩrenda, na tondũ ũcio nĩwe ngoro yaku yendete rĩ, ona ũngĩreherwo kĩho karaitĩka maguta rĩ, ndũgakenda. Hiki ũcio wendete. Sure, nĩ kũrĩ andũ makĩikarĩirwo ĩrĩa tu ĩrĩa ĩtagwo gũikarĩrwo nĩ kairĩtu soft soft, koguo to mũhaka ũikarĩrwo nĩ ũyũ, no tũreke twĩyũrie haha wega, tũcokio haha message-inĩ ĩyo. Aroiga ena maũthĩ ta ma mũndũrũme, koguo ena icoka, aroiga ena icoka wega na aragia na base na na wĩra ona ũrĩa enaguo nĩ manly. Ti wĩra feminine, ti wĩra wa mũno. Stage manager kana route manager rĩ, nĩ andũ arĩa makũmanaga na matereba na makanga. We ngari yaku tiyo, koguo ndũngĩruta wĩra ũcio wĩ soft. We ngari yaku nĩ we anga kĩ nĩ wahĩtia. Nĩ wĩ andũ acio nao to ahũthũ, nĩ andũ rough. Nĩguo. No ũyũ nĩ aramahota. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ rĩ, Nĩ aramahota ũcio na ti ũmwe. Nĩmaithĩrĩtie. Nĩ nĩ manager. Matatũ ta 40. Nĩ manager mwega mũno, a very strong manager. No ngauga atĩrĩrĩ, na kĩrĩa tũbataire twĩyũrie atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ ehiana atĩa? Tondũ nomenya andũ macananagia mũndũ gũ compliment. Ta rĩu ndũngĩthiĩ gũcaria cover ya thimũ ĩtaraigana thimũ yaku, ũcaragia ĩrĩa ĩthondeketwo ya thimũ ĩyo. He andũ ũkoraga atĩrĩrĩ, maybe they are quiet, akona atĩrĩrĩ, ũũ nĩ arona strength yake rĩ, nĩyo ĩkũmũteithĩrĩria. Na ũngĩrora maita maingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ rĩ, ũkoragwo there is a stronger person na he ũrĩa ũragĩtwo soft. Rĩu ĩkoragwo compliment. Andũ erĩ mangĩhikania, andũ erĩ very strong, Mũkũragana. Mũkũragana kũu thĩinĩ, tondũ rĩu ũyũ arĩonaga aũcommand ta matatũ, nake nawe ũkamũcommand. Koguo mwanake ũyũ he kĩrĩa araigua attracted nĩ mũirĩtu ũcio, na ti atĩ aima nĩ andũ igana maimaga ta rĩu, tondũ nĩ gũkorwo na jeshi rĩ, nĩ ũkorwo na atumia borithi rĩ, mũkara wa mũciĩ ũkona mũtumia ahorerete, no ĩ kũrĩa station arathana na kwanĩrĩra na agĩikia mũndũ mũici cero, ũkona ndarĩ na tha, no acoka aingĩra mũciĩ-inĩ gwake agacenjia. So the balance haha, kĩrĩa kĩ important mũno rĩ, nĩ o mũndũ gũtiga ĩtagwo atĩa, profession yake mũrango-inĩ agĩtonya nyũmba. Rĩu tũ hope mwa nĩ ekũhota, mũtumia ũyũ nĩ ehota gũkorwo na balance ĩyo. Na he andũ ma-attractagwo nĩ different things. We he ũrĩa attractwo nĩ softness, he ũngĩ wendaga mũtumia sport wĩna icoka. Ĩtũtue ũguo ĩga opposites iria ciragwo nĩ attract. Attract. Koguo no ũkorwo mwanake ũyũ nĩ soft, to kwa aciari ake nĩ kuona marona ũyũ na ũ softness ũyũ wake nĩ acoka oya mũndũ mũmũ wega we ithe aramwĩra ũgũikarĩrwo. Nĩ mbona gatonya. Ũgũikarĩrwo gũkũ ta gĩtĩ. Gwĩ mũndũ ũngĩona na nja ahanaga very soft, no ngoro yake nĩ ta ya Firaũni. Ĩĩ, e ngoro nyũmũ ta ya Firaũni, no ũngĩmũgana na nja rĩ, ona nĩ ga soft. Ona aragia na kamũgambo gaceke, rĩu tiga ta ĩno itũ ya bass, aragia na kamũgambo gaceke, no mũirĩtu ũcio maũndũ marĩa ekĩte kana ekaga ona ndũngĩtĩkia, no mũkanĩre. Ingiuga mũndũ character yake tina gĩthithi. Namba tu njoke njuge atĩrĩrĩ, nĩ ona nĩ kũrĩ anake makoragwo mena tũũndũ soft, mena tũwĩra soft, mena tũthiũ soft, ona matirĩ na icoka, nĩ soft, tondũ ona matikĩrĩ maruta wĩra ta wa kũrĩma na gũkua ngũ. Acio nĩ andũ soft, nĩ kuga no matingĩhikania ĩ tondũ rĩu mageria kuga atĩ mũirĩtu ũyũ nĩ ta mũndũrũme. Acio tondũ amwe makona mena tũwĩra twao o tũu tũ soft rĩ, you know you're not a man tondũ ũrĩa ũhana, you're a man tondũ wĩ a man. Nakĩo nĩ a lady because she's a lady. Gũkũ nja tiganai nakuo, ĩno nĩ nguo mũndũ wa me thĩiniĩ. Ĩĩ. Haya. Tonye nĩ aramaka nĩ ndeto ĩyo. Theko, we, kwĩrutia, my dear. By the way, wahota gũkora ainũka mũciĩ rĩ, thauti ĩyo ĩkoragwo na ndaranĩrĩra. Hi. Hello. Enyihĩtie mũno. Actually, mũini ũmwe nyendete piũ aina na mũtumia ainaga na bass na Mũno, deep, ndĩmũĩ. Tracy Chapman. Yeah, so yeah, mũgambo ti ũndũ. Ona Ah, kĩo kĩngĩ mũgambo kiuga ti thĩna. atĩrĩrĩ, David Saul Samuel erirwo atĩrĩrĩ, Ngai ndaroraga nja, aroraga ngoro. Na ko ithuĩ andũ rĩ, na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa ma understandĩte emotion na kũmenya mũndũ thĩiniĩ rĩ, wahota kuona especially mwena wa thũngũ, wahota kuona mũthũngũ ahikĩtie mũndũ mũkarigwo atĩ amũhikirie nĩkĩ, no kĩuga araiga atĩrĩrĩ, she has a good heart, he has a good heart. Na hau nĩho kĩndũ kĩa bata mũno, kũrora ngoro ya mũndũ. Na gũtirĩ mũndũ toĩ ngoro njũru, tondũ nĩ ũiguaga mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ e ngoro njũru, nĩ wamĩona na gũkũ nja, no nĩ rapikwo nĩ maũndũ na gũkũ nja. Koguo mũtumia ũcio no akorwo e tough na mĩario, tondũ wĩra wake ona demand Wĩra wake ũguo, nĩ no tough. ena ngoro njega. Ĩĩ. Okay, wonderful. Haya. Tũgũtithia hanini, ndakwĩra ũhoro wa Vital Animal Health, magũthondekagĩra cumbĩ wa mahiũ, nĩmo nĩo marakũrehera cumbĩ wĩtagwo wa Vital Maziwa. Ũyũ toguo waigua nĩ wa ng'ombe ĩyo ĩrakamwo, ĩyo ng'ombe wendagia iria rĩayo, nĩ wega ũtigĩrĩre atĩ ng'ombe ĩno nĩ wamĩrora wega. Na Vital Maziwa nĩ cumbĩ wĩna ũiganĩru mwega biũ wa minerals cia bata, copper, zinc, calcium, selenium na indo ingĩ nyingĩ, nĩgetha ng'ombe yaku ũkĩmĩkama ihinda iraya, ng'ombe yaku ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na nĩndaiga moimĩrĩra mega biũ nĩgetha monekane he ng'ombe yaku, mũigana wa gramu 100 nginyagia gramu 150 oro mũthenya. Vital Maziwa yonekaga na ithimi cia kiro 1, kiro 2, kiro 5, kiro 10 ona kana kiro 20. Nĩ tũgũcoka na ciũria ingĩ nyingĩ makĩria. Kameme FM na Kameme TV tũnyitanĩire na Martin Janet, nĩ tũrakũrehera Martin Janet Mega Concert Live, nĩ Friday mweri 3 Mei kũrĩa Rainbow Resort Ruiru. Martin Janet nĩ agakorwo akĩrugũria nyĩmbo igĩrĩ njerũhua. Cemania na njũrua cia kĩgoco live, Shiro wa GP, Lois Kim, Ben Githa, Shege Wawi, Karago wa Muraya na Gengi. Special appearance Samir Jose Gatutura na Joyce wa Mama. Ngoro yakwa gatha Jehova birigorwa wega wa Ngai, wega wa Ngai. Presiding ministers ni Bishop JJ Gitai, Jane Kingori na Reverend Mwagi Zakayo, na kuigira no matatu majomo. Tuendelee. Twende mbele. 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 Twende mbele. Tuendelee. Mbele. Kenya twende mbele. NCBA is regulated by the Central Bank of Kenya. Igũkenete ũgĩthikĩrĩria wĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, ũkĩrĩa kana ũkĩnyua hurũkĩte. Haya, reke tuthiĩ na mbere, na ndĩrenda gũkũririkania kaũndũ ga bata. Atĩ kambuni ya Isuzu na bengi ya Cooperative Bank aya no marenda mũhũri wa biacara ũgĩe na ngari yaku. Nĩ ngũkwĩrĩte ũraheo nginyagia 95% financing, ũkoima na ngari yaku njerũ chua, ũgacoka ũkaheo mĩaka 6 ya kũrĩha, na ona ũngĩenda ũheo repayment holiday, wambe wĩikare thikũ 60 ũtekũrĩha nĩ sawa. Na kaũndũ kangĩ kega nĩ atĩ no ũgĩre ngari ũcoke ũmere ona mbeca cia biacara ndũrĩ, ũneo ngari njerũ na ũcoke ũneo ciringi 1 mirioni nĩgetha ũkĩongerere biacara yaku kana ũkĩambĩrĩrie kaũndũ kangĩ. No kaũndũ karĩa kega mũno nĩ atĩ Isuzu na Cooperative Bank nĩ manyitanĩire gũgũteithĩrĩria we wĩna thukuru, principal, headmaster, kana we mwene thukuru. Angĩkorwo nĩ wenda bathi ya thukuru, haha nĩ ũgũteithĩrĩrio na nĩ 100% financing. Nĩ kuga bathi mũgũthiĩ mũtarĩ na mbeca, mume mwĩna bathi njerũ. Tigai kũthiĩ gũthĩnĩka kana kũgiĩka nĩ ũndũ wa bathi ya thukuru. Gaka nĩ kaũndũ mũngĩteithĩrĩrio gwĩka nĩ kambuni ĩno ya Isuzu, na nĩkĩo Isuzu nĩyo magĩkoragwo mena imwe cia ngari iria njega mũno cia wĩra. Koguo wathiĩ gũkũ nĩ ũgũkĩgunĩka. Haya, reke tũthiĩ kĩũria-inĩ kĩngĩ. Haya, eke tũthiĩ. Ũyũ arauga, "I cheated on my wife." Ũyũ nĩ oimire nja mĩaka 5 mĩhĩtũku. Na twahĩngĩcana mũno, twagĩthigithana, niĩ nĩ ndoigire nĩ ndahera, nake mũtumia akiuga nĩ anjohera. No agĩcokire kũnjĩka maũndũ ma financial blackmail, gwĩtagio mbeca, na niĩ tondũ ndarĩ guilty ngĩkĩruta mbeca icio, nĩcio ahotire kũiga biacara na, yake nacio, na rĩu nĩ akĩrũgamĩtie wega maũndũ ma biacara. No thĩna ti ũcio, ndĩ kũmũnyita onake ararĩ na affair na customer yake, na ndamũnyita aroigire rĩu nĩ hĩndĩ twaiganana, atĩ ndarĩ anjohera, atĩ rĩu nĩ hĩndĩ twaigana, atĩ rĩu ndarĩ anjohera, rĩu nĩ hĩndĩ tũkuohanĩra. Nĩ hĩndĩ tũkuohanĩra kana nĩ hĩndĩ gwagĩthũka? Niĩ nĩ njũĩ mũtumia agĩkinya kuma nja toro ũguo nĩ ngoro ĩkoragwo yathire tene. Koguo mĩaka ĩno 5 atũire arĩrĩire njaro. Gĩkĩ nĩ kĩhiko kĩngĩrũgama kana biacara ĩno tũnine tuge kĩorire nĩ kĩorire? Mũtumia nĩ kwĩrĩhĩria rĩrĩhagĩria. Ona mũtumia ndigwĩciria kwĩrĩhĩria, bwana Gatonye. Ngwĩciria o erĩ nĩ mahĩtĩtie na mũthuri nĩ akĩhĩtirie, na o mũndũ wothe akiuma nja rĩ, kwĩna nĩ emotional kana nĩ ĩno ya gũkinya nja, nĩ ngoro ĩkoragwo yumĩte. Nja nĩ nja. Ĩĩ, nja nĩ nja. Koguo hatirĩ atĩ mũndũ ngoro yaimire nja kana kĩ, o inyuĩ erĩ ngoro yanoima nja. No mũtumia kĩrĩa gĩatũma no atumia tũtihana ũguo nĩ kwĩrĩhĩria na kuma nja, mũndũ nĩ aiguana nĩ ta kũigũithia gĩtĩo gĩaku. Ingiuga mũtumia ũyũ no waganu ararĩ naguo, tondũ hihi atũire na kĩronda, nĩ kĩronda gĩkĩ atahonetie, aretha ũrĩa angĩenda kũigua atĩrĩrĩ, atumia aingĩ, psychology yugaga atumia aingĩ mũndũ angiuma nja rĩ, eyonaga ta ataiganĩire kana ta atarĩ mwega. Arahi arethaga mũndũ akũmwĩra wĩ sawa, wĩ mũthaka na nĩ wagĩrĩire, agĩgĩkorwo ena handũ soft, agĩkĩ give in. No ingiuga atĩrĩ, o inyuĩ erĩ nĩ mwaganĩte na mũtumia nĩ ehĩtie, ona nĩ wĩhĩtie, na the fact atĩ nĩ akuoheire na mũgĩthiĩ na mbere nake acoke ehia rĩ. Nĩ kuga nĩ amuoheire ũyũ tondũ- Ndamuoheire nĩ kuga ona tũtirĩ kana nathi rĩngĩ, nĩ ũcio nĩguo ũma tũtiũĩ kana naima nja rĩngĩ rĩ, nĩrĩo aranyitirwo, tondũ tu ũreyumbũrire, nĩ mehia maramumbũrire. Ingiuga o inyuĩ rĩ mũkwenda counseling, nĩ mũkwenda gũteithio, kĩhiko no kĩrũgame, biacara ona ndĩrĩ handũ ĩgũkĩgirio gwĩka atĩ, no inyuĩ rĩ mũkwenda counseling, tondũ hena mwĩna ironda o inyuĩ rĩ, na mũtirĩ mweka kĩndũ gĩtagwo kũ resolve mathĩna manyu. He kaũndũ o mũndũ aekuĩire, koguo kĩhiko ti atĩ gĩtingĩrũgama, no mũkwenda ũteithio wa mũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Na tondũ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndekire maũndũ macio no igua amũtwarire anga through financial blackmail, nyona nĩ ona ndakĩnengere njigĩre biacara ũguo ndakĩmũigĩire. Niĩ challenge ĩrĩa ndĩrona haha ĩnayo rĩ, na ndikuga atĩ, you see, revenge nĩyo kĩndũ kĩũru. Koguo mũtumia ũrĩ arĩ very intentional Tondũ atĩ ndĩrathiĩ nja just nĩguo revenge against my husband. Na ndiũĩ nĩ njiguaga, ndiũĩ tondũ ndikĩrĩ emotion cia mũtumia ĩ, no nĩ njiguaga atumia kũ make a decision kuma nja na kũingĩra thĩinĩ wa another relationship ĩkoragwo nĩ, it's like a commitment. Athuri nĩ ona nĩ megĩka ũndũ na matirĩ attachment at all. That's the way they are created. Ũkona ndarĩ na attachment, no mũtumia kũ decide nĩ ndĩrathiĩ harĩa ũrĩa nĩwe, ũkoraga ngoro yake ĩ hau. Na challenge rĩu gũ separate ngoro ĩno, ndũngĩmenya kana nĩ maga separate. Kana ĩgũthiĩ relationship ĩno no ĩgũthiĩ na mbere. Haha haha kĩhiko gĩkĩ no gĩkorwo kĩna thĩna tondũ no maingĩre cycle ĩrĩa ĩtagwo ya, ya revenge. Tondũ mũthuri nake o no aige atĩrĩrĩ, "I will also revenge." Na rĩu yaingĩra hau rĩ, ũgakora kĩhiko gĩtingĩrũgama. My request would be nĩ mathiĩ o ũguo werwo counseling, mone kana no masave kĩhiko. No gĩkĩ no gĩkinya handũ wone gĩkĩrema, tondũ rĩu kwaingĩra ũũ nĩ rĩu andũ aya othe erĩ nĩ maingĩra kĩndũ gĩtagwo mistrust. Rĩu ũrarora mũtumia waku, ũgeciria nĩ athiaga, ona agĩkwĩra ndathiaga. Wa imagine mĩaka 5 akorwo eh, underwater. Nake muthuri mutumia akarora muthuri uyu riu akanjĩrĩria gwĩtigĩra akona atĩ onake no athiĩ. Rĩu nĩ njũĩ gũthiĩ kwĩrĩhĩria, kwĩrĩhĩria gwa kwĩrĩhĩria. Ĩĩ. So no hakorwo hena challenge. Anyway, mũngĩambĩrĩria gacaiko kau ga tondũ nĩ anjĩkana. Ona kuma hau ĩthiĩ ĩgatuĩka violence. Mũndũ athiĩ rĩu akarakara, hau niho ũigua mũndũ akinya marakara nĩ ũhĩ we nĩ wangĩra mũno rĩ, ageka kĩũndũ. Tondũ maracindanĩra no kwagana mũno. Ĩ nĩ rĩu rĩ, ũkaigua ũru tondũ anga nĩ agĩka kĩũndũ rĩu emotional nĩ kĩandura rĩ, ũkaigua rĩu maũndũ nĩ makinyire magũitana rĩu ta ũrĩa ũkiuga robot ĩrĩa ĩgĩita andũ Japan, kana kũrũa kana kĩ, nĩ matige gwĩtĩkia gũtigakinya hau. Sure. Haya, kĩngũnengere namba ya kũrĩa kwa Isuzu ũhũre thimũ gũkũ.